kindu ati mathaini ma kindu ati thaa kenda ri cia muthenya ri akihurirwo ni a friend of his. Yes. Akimwira ta ingira kuria online. Ni ndaguikiria kabisa. Anyita. Akara mutumia yake akiruma thigari. Akimoragia kao makuagwo ni ndigiri. Tondu wagiria marurukane ndo amaguta. Athari mururukana. Ati hotelete kiria. Suka. Asa jacket. Umbire nayo. Adalona ketwa juu. Ari mururukano. I'm very patriotic. Abra irego koragere very patriotic. Front line. Yes. Front line. Yes. Front line kuga atia. Haria bere. Ni biororo ta thigari. Hau mena gwaki. Akaina go. Thigari simuone. Simuone. Hau bere. Namwirire athie ko. Saluni. Thone kochi. Ndagwa hi. Yo. Twathie muno. Yo cio ni akira. Okono kwenda bururi mundu aithia aura report. Ndaigua ndirarĩrĩra maithori maite kanda magie bururi wakwa maguta uria mambatirite. Na ndamwira ndathie ndenda guthie mirurungano ria kwambiria kurigwo ni atia. Mutumia muiretu. Very patriotic. Mambo ya marriage ni kama ilichukua mwelekeo mwingine ambaye ni kama hakuna mtu ambaye anajua. Tondu akikuwa mure utiga nyumba hau athie mirurungano ri. Na ni mutumia waku. Na ni mutumia waku gutiga nyumba na ndanakwira kuri athie. Amwiri athie kiria. Na mirurungano ni witi ati ni kiri hanagwo. Amwiri athie guthondekwo njuiri. Ati akiuga ati ni kuriho akorereirie andu na hau magithie aingirio ngari arihwo kana etirwo mbia. Wakaiga atiri na ngerigwo tondu ndanjitirie mbeca cia guthondekwo njuiri na ni anjetagia. Acokire 10 arikia kuhinga bara. Ngeragia thigari kaisa ikuagwo ni ndigiri. Oya thigari kaiguagwo ni ndigiri. Kwani magari yenu haikunywi mafuta ama wauna gari askari? Wewe wali mbere front line. Safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatoke Homoka. Riu ta imagine taru ko tuguikarite handu tukoyagwo kindu. Twambiririe kwira no horo wa BRT. Yes. Kuma hu ni kurumana. Hathigo ndungi. Nginya kwanza tugathukia ngoro, ugathukia mani, ugathuka by the way. Ugathuka. Yes. Because maundu mangi no maundu mangi bakoragwo me kiriga thini wa bururi wa Kenya. Now we are very good at doing things. Yes. Na kwamba kuhura maundu maria ona nginya ni urigagwo mutaratara witu ukoragwo ari uriku. Tondu ni twagu gukorwo na mutaratara wa riri. Ati na watho wakuga atiriri tariu kata ungituika ati ni wacagurwo na ni watuika mujumbe wa kuria kwanyu kuria Juja ni wacagurwo. Yes. Tuge ni wacagurwo 2027 ni twagi gukorwo na watho wakuga atiriri maundu maria mothe Kaiburi arambiriirie na ndarikitie wambe urikie macio. Yes. Wambe urikie macio tondu ni maundu ma muingi na ni maundu mekirwo kinya public participation. Yes. Na ni bia cia muingi no ri guku ukoraga ni mateti matigio ndo barabara ya tikinyirio hau no horo cio githirira hau igatukoragwo ati ona ni kigio na ni gitango tari turario rwa nyamu icio cia BRT akire kigio na gitango ndirakwira andu aria makwiriire mahiga-ini macio na cia nini ngi muno na macio makoragwo hau Rwisa haria Safari Park. Yes. Hau Rwisa Sambu. Yes. Na haria Githurai na haria GSU haria Barracks haria Sukari. Yes. Maiga macio moragite andu aingi muno makiria niki mekaga bara mafataire kweherio. Yes. Na ona giko kiria giothe giatuika barabara yo ni yahatwo ri giko kiu gigoka gigakuo gikieherio. Yes. Gikieherio. No riu ugo ndungimenya uhoro waku tondu tariu ndironire andu mahurwo hara Githurai ati maume bara othe ona gutire wathikiriirie mbembe njiru aca bamwirie ndwe we kuwa rikia hinge murango
Tindi akimeta huko akimeraga storo. Vaingire storo iria cia iria mundu wa irio. Amuria no ku ni enderie bebe kuwe wika. Ti mundu ramuria. Yes. Ti ndukuona. You sometimes taru ko ni tohoro to cio wa BRT. Na muingi wa bururi wa Kenya ni wagu kumenyithagio. Tondu wambe umenye atiriri kata. Ici nĩ mbeca iria ũrengetwo igoti. Rĩu nĩ igoti rĩaku. Tondu ti ate mbeca icio ate mundu itiarĩhirwo ati tondu ati BRT ndiokire. Rĩu nĩ igoti rĩaku. Gwaka mabati macio. Ũguo rĩu nĩ igoti rĩaku. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ tũgũkoragwo na handũ tũngĩũragia ciũria na tũgacokerio. Tũkerwo nyamũ ta ĩyo rĩ yarĩire mbeca cigana. Na nĩgetha rĩrĩ we hold accountable andũ arĩa mambĩrĩirie maũndũ ta macio na magĩcoka makĩrega kũmarĩkia. Nĩgetha either macokie mbeca icio. Macokerie mbeca. Cithie project inegi. No bururi uyu ukoraga mundu ambagiriria iundu kiundu gya kuria bia ikare ohoro geka atia ugathira na rugano rugeka atia na ni pesa cia muingi ni pesa cia muingi yu bururi uyu ungithie kundu kungireke ngwire ona ugikwa uri mutongu ona ti mutongu uri ona ugima mwega wa mwiri tondu mundu agikuaga ndi tondu ati ndakina ugima mwega wa mwiri ni stress iria ikoro bururi uyu na maundu maria mekagwo makuhinyiriria mundu wina guku thi tondu riu ri nyamu icio tukire tukirwo ati anga project iyo irari anga bilioni cigana tukirwo nginya bathi cienyewe ati ni contract to ni sigune guka iroka ciatuikaga ni guka ciukite na tukeragwo ati kuma ri nirio ikwambiriria guthie na ngie tukambiria kwiruta kugera raini iyo ya thii yahakitwo rangi mutune nyamu iyo yo tutiamihutagia yakiragwo eriuma bathi eriuma gathika magicoka magikira kinya mukihana kamera hau ukona gatakira kuona rugenda itheru riu ya kuhutia reni iyo wakite nyamu ngo tari nyamu ya kwa ndege tari ya kwa ndege ni ya wiro ri kureithikega meherie takataka tutie guciona tondu raciono kamenya icio ni bia ciaku yes bururi ni utete bia na njira nene muno njira cia uitangi guitanga tu guitanga tari ungithikagiriria na guko no ngirona maundu mangituona uko social media ukaiguaga ati giki ari anga kiharo anga kiriku contractor ni okire akiharaharia na kiria ciake na matinga make agithie ukaigua ngeretwa ngaya strip tu ngere kwanga ki kwa ni ngombe iraria kai mundu atangeo ndu mwa twarithie kana project iria ciambiriirio ruta project ya BRT yari project yari ikorwo iri njega muno tondu na twera go kaingire kwi kundu rithia ugatiga ngari ukaingira BRT igoke kamurehe town no nginya geciragia ona ni no ndige ngari oro ari mwega muno no uria gwacokire along the way na utiri mundu urauragia oro aja mwe yathire ona la tuzagurite utiri mundu uragia ona re rigo tuge mubunge wa Kasarani ya Mathare ni ona no kire wiciria bunge itu mararaga parliament matikimenyaga what really happens to the rest of the Kenya na gukunja you'll never understand no rire tukiuge atia tu undu tungiuga tondu riu angikorwo ona president ni hindi aramenyire uria gicigo kia na kuria North Eastern gitiganeirio ithuĩ tukiria tutari twakinyithia maguru maitu kuu ala mwana bururi kuno kwa ndonire gavana agicoka na ndege ĩrĩa megũkĩte nayo ndirona rĩngĩ agacoka na ageni acokire na ageni atoke gole matade aigia maikaraga Westland Parkland aigeria South Bia ka South Sea kana guku Parklands na kuria kungi na Hurlingham ndio mekwo ingi na ni ma MCA kogo ikaraga the horoi poroi mundu taira wina ngamira ciake igiriri aikaraga na kuu no ukigwa he mundu mwokora guku thirikari ni uga ngamira ciothe iria cienda ku ciothe ni ciake Nithano kamite kaigati ngombe iria ciothe ciega tondu ni ciakwa oi haya ni tugweterera mutumbi tugweterera mutumbi tondu tikuria tuoritie mundu tuciarwo Kenya asa no kuria twekorie tugiciarwo kundu kuriku turi ya Kenya arekio turumagwo ni mundu ucio uraturehera murimu
aturuma atu ya Afrika ngima na ithuĩ tukaiga no sawa no sawa na ndikiũĩ nĩ ta atĩa maũndũ mangĩ mangĩ nĩmakũrekererio ona twakira tondũ ta rĩu ithuĩ tũrorete mĩaka ĩrĩa ya gũtiga kũnegena ũkona maũndũ mahĩngĩca no wĩkirĩire tu ehorerete ũtarĩ ũndũ ũngiuga ũkirĩte ona noho tũrĩ ũkauga atĩ nĩ maingĩ nyonete thĩ ĩno nginya gwaku nginya gwaku oragia mũndũ kagĩire thayũ atĩa nĩ gũkira niĩ ndonire thayũ nĩ kaba gũkira bacagũrire thayũ. Asante sana. Mansai Mo Nakata. Asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Mansai Mo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kata tũkĩhũmũka. Na gũkũ online rĩ kũrakorwo na mambo. Yes. Ndĩronete mũndũ ũngĩ akĩhonjwo na akauga akĩũrio rĩu he's a young man who is married. Yes. Na akorio ũrĩa andũ makĩũranagia atĩ some of the challenges akoretwo nacio thĩinĩ wa marriage. Na ĩrĩa araugire akĩendeiga ũcio he sawa tondũ araugire atĩrĩrĩ challenge ĩrĩa akoretwo nayo thĩinĩ wa kĩhiko gĩake nĩ kĩndũ gĩtagwo trust. Yes. Kumuamini huyu bibi yake na akĩũrio atĩ what do you mean by that akauga hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mĩrũrũngano ĩno ya matatũ rĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano yake ya matatũ we na mũtumia wake marĩ o mũciĩ mahorerete na akirakirĩte oro ũguo rĩ kĩndũ ta mathaa-inĩ atĩ mathaa 2:30 thaa 3 rĩ mũtumia wake akĩmwĩra nĩ ekwenda o gũthiĩ gacaruni ke hau wanyita athiĩ ageke atĩa agatumwo nduĩrĩ na tondũ no estate rĩ estate no agarakĩhũthĩra ngari aca ndahũthĩra matakaya na agĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩ mũtumia o mũirĩtu airĩtu aya nini na agĩkĩhorera we atarĩ na ũru na agĩcira mũtumia akĩrĩ kũ na akĩambĩrĩria kwĩrorera what was really happening mũthenya gũkĩona mĩaki na ndũĩ ciathire cia ikũrũkire ikũrũkũrũ iria ikoragwo kuo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ngari kũhũrwo na mahiga barabara kũhingwo mĩaki gwakio barabara-inĩ maũndũ macio mothe no aremerorera mĩakirĩte gĩtĩ-inĩ agĩcoka akĩhũrĩra the wife tondũ nĩ akĩonire mathaa ta mathiĩ mũno tondũ mũndũ akiumire hakuhĩ thaa 3 rĩ na rĩu nĩ ciakinya thaa 7 ndarĩ aracoka rĩ agĩkĩona nĩ aikara gĩciria amũhũrĩre nĩ akũmũnyita nĩ mũteja nĩ akũmũnyita na thimũ ĩgĩkinya 8 akĩambĩrĩria kũbambaĩka kũrigwo karĩ nako kaĩ wife athire nako wanyita kĩndũ atĩ mathaa-inĩ ma kĩndũ atĩ thaa 9 rĩ cia mũthenya rĩ akĩhũrĩrwo nĩ a friend of his akĩmwĩra ta ingĩra kũrĩa online nĩ ndagũikĩria kabisa wanyita akĩona mũtumia wake akĩruma thigari akĩmoragia kao makuagwo nĩ ndigiri tondũ wagiria marũrũngano nĩ wa maguta atharĩ mũrũrũngano atĩ ehotorete kĩrĩa aca jacket umire nayo anathondeketwo njuĩrĩ arĩ mũrũrũngano very patriotic. Patriotic. Front line. Yes. Front line. Yes. Front line kuga atia. Haria bere. Ni biororo ta thigari. Hau mena gwake. Akainago. Thigari simuone. Simuone. Hau bere. Namwĩrire athiĩ kũ saluni thondekwo ndagua hĩ yo twathiĩ mũno yo ũcio nĩ akĩra
oko no kwenda bururi mundu ithi aura report ndaigua ndirarĩrĩra maithori maraitĩka nda magie bũrũri wakwa maguta ũrĩa mambatĩrĩte na ndamwĩra ndathiĩ ndenda gũthiĩ mĩrũrũngano rĩa kwambĩrĩria kũrigwo nĩ atĩa mũtumia mũirĩtu very patriotic mambo ya marriage ni kama ilichukua mwelekeo ingine ambaye ni kama hakuna mtu ambaye anajua tondu angĩkorwo mũrĩa gũtiga nyũmba hau athiĩ mĩrũrũngano rĩ na nĩ mũtumia waku ya gũtiga nyũmba na ndanakwĩra kũrĩa athiĩ amwĩre athiĩ kĩrĩa na mĩrũrũngano nĩ wĩtie atĩ nĩ kĩrĩhanagwo amwĩre athiĩ gũthondekwo njuĩrĩ atĩ akiuga atĩ nĩ kũrĩhwo akorereirie andũ na hau magĩthiĩ aingĩrio ngari arĩhwo kana eterwo mbia wakaiga atĩ na ngĩrigwo tondũ ndanjĩtirie mbeca cia gũthondekwo njuĩrĩ na nĩ anjĩtagia acokire 10 arĩkia kũhinga bara ngeragia thigari kaisa ikuagwo nĩ ndigiri oya thigari kaiguagwo nĩ ndigiri kwani magari yenu haikunywi mafuta ama wauna gari askari we warĩ mbere front line Ewa wagere warito nginya ũkarigwo nĩ atĩa rĩu ũcio nĩ ciro tangĩmenya harĩa ũngĩ wambia ũruti ako ũruti acoka kwĩra nyuma saruni kwĩra ndĩ sawa na kona nagĩthondekwo njuĩrĩ ngoria thitima thire kwambĩrĩria gũthondekwo thitima cio kama ũcio ũramwĩra maandamano-inĩ na ũgatũmĩrwo mbica yes kwĩ angĩ maigaga mathiĩ saruni magathiĩ nyũmba ici cia kĩrĩa cia gendi cia ikeno citĩtagwo cia gendi citagwo cia ikeno nyũmba cia ikeno ole ciatige gũtuĩka tu cia gendi agendi nĩ makinyire kũrĩa mathiaga nyũmba cia ikeno ndakwĩra athiĩ kĩ athiĩ saruni akwĩra athiĩ saruni rĩu kaba ũcio ũrona kĩ ũramwona mĩrũrũngano-inĩ no akaiga atĩrĩrĩ oria akiuga mutumia wake akoragwo very passionate yes na bururi atĩ ona hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z arĩ on the line yes nĩ umĩraga nĩumĩraga akĩigua andũ ena mũrũrũngano rĩ na mũkĩndũ araigua kĩega kĩrarũrũnganĩrwo nĩ acomokaga yes akĩarĩgana kaĩ ũcio maĩ na mũtumia mwega Ngai ũrarũĩrĩra bũrũri ũcio akĩrĩte nũrũ mathenge anega agĩtuĩka mwana siasa mathianga mbere taki kuga mũndũ arũgama harĩa mbere na akorwo ta thigari akĩmũragia kwani unga kwenu mnanunua pesa ngapi oria thigari ũguo wakira ũkamenya hau waguo na mũtingĩhũrwo nĩ akũrũgama ithenya-inĩ nakũrĩrie wakiugaga that is one of the challenges yes nacio gwake ĩrĩa akoretwo nayo gwake na ũyũ nĩ challenge njega we ĩyo nĩ njega especially tondũ tarĩu ũngĩũria athuri aingĩ rĩ nĩũmoragio na anake aingĩ ũkamũria challenge ya gwakwĩra nene ya kĩhiko nĩ kĩ akwĩra niĩ challenge yakwa ĩrĩa nene piũ na ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nene piũ nĩ atĩ mũtumia wakwa nĩeciririe nĩ ngombo agĩire atĩ kawe wĩciragia wĩkĩ ngombo ya kũruta wĩra aumire kwa ũkĩ ũmũrere aragũteitharia nĩ wathirire tene tũkiuge atĩa asante sana izo ngari cho na kiria mbica icio itumitwo guko ni raini ri tukona tari mundu ratwarite ngari yo hau ka kuraciria ati handu utahe uhoro ndiona ni tondu ni we ni unyitite uhoro ucio wega ni unyitite tondu ngari yo haria gutheirwo ri itaiko ni gutinde kwera tindikirwo ratoro nginya haria hatari barari no tunyite uhoro wega kumana riu na mundu gwitwo Anjohi na ari angi ona no ni anga ndironete ambite gwikira na mundu to ugwitwo our DJ yes tumwitaga Hindi the DJ ucio nae no akaraoku damu yes na wa reporter tumwitaga Jimmy wa Muthoni agitwire atiriri mugizi uraguzire ngari tari nduzi na nĩ marauga makauga atiriri maracokirie mugithi na matinekera honi icukĩro ikĩrĩro
Rwele kwa guko na honi na kindu gya kwihinga na mitere yako ihinga gonegetha gukionania mugithi ukite riu matiekirite ona mugithi ucio ndu na honi Moses Kuria batiria mugithi na ndamba ndekirie infrastructure cia gutigira nduna kiri andu yes riu eri ndono ni tukubatara ngwicia ni tukwaria na mundu gwitwo Jimmy wa Muthoni nigetha tukimenya kana ngari iyo ni gukururio irakururio ni mugithi iratwarwo nginya hau uguo kana hihi ni iraguthirwo hau bica icio irakionekanira but I bet ikorwo ngari iyo ni guthitwo githemba kiu ri no nginya ikorwo ni iratindikirwo hihi ni mugithi tondu mugithi ironeka guthirwo ndaini riu nake mundu witagwo Mr. Paul Producer yes no amuona uka guku Mr. P yes arauga ati kuringana na nduru za kuaminika ndiramenya acirutite ku akauga ati mugithi ucio kuringana no raiguite ri araigua ati kuma guku Nairobi nginya Karawa ati roya mathaa 10 kai Karawa ni bomba amuria arauga ati tondu ati no nginya hitukire Murang'a ogethie ko terogi yogere Murang'a utwikanirio guo na njiri nigetha ume kana una thutha okiwa kana thutha na akinyira na nyuki mabuge kiura ogekera gukungi tigore agitariria Mr. P ona gutigire iyo muthakanire office ya rukurantagwo umuthi okira unjago guthite ngai ire rari test drive no ara unjirwo rari test drive umuthi ri office ya ri oro wa Mr. P wa makia te munyamuri nduru za kuaminika ati munyamuragerera nona haria gatarasa karia kamuraga iguru haria mukiria haria haria uguo ati nona gatarasa kau ka hau iguru bombo haria bombo riu hau te munyamura atuikaniria hau akira doria uratuikaniria hau soko gathie konyita nyahururuko tondu akinyire na nyuki nyamu ino mabuge kiura akira doria ndogo kugerera ya mai maiyu oithira ho baraire kugera girigiri mai mahiu girigiri ni oitekani oguo nigetha ugithiire Karawa ukinyenya norakinya Nyahururu urari hio si besi kana ciringi 1600 uthie ki Nyahururu uthie Nyahururu uthie Nyahururu Karawa ndio ri tani 600 kindu ta kiu I think around there kati ku Muthoni economy dari oro economy economy dio mararihia ki ewe ngita kwatia first class 1600 first class ukigethie gwika atia ku na no wathie Karawa na ndaka igere ndio gekinyire ko wathie Karawa wathie first ni 1160 ndakira kamero hau kuma Nairobi guthie Nyahururu first class ni 1300 guthie Karawa ni 1160 wewe wa mbere wauga atia Nairobi guthie Nyahururu first class ni 1300 no uhuthirite economy ri ukuriha 600 ni 600 ni guthie nginya Nyahururu guthie Karawa kuma Nairobi guthie Karawa first class ni 1160 riu wi hindi o wi first class wathie economy ukuriha 550 ngwiciria niwe tugutuma nigetha turorere first class na economy uria ihana tondu urihite first class ri we no access economy no urihite economy ri ndogi access first class koguo tukurihira first class nigetha riri uthie no coke uturorere nginya irio ni kurario kuri kio kiuria kia mbere wa keri kwina hawkers marari akitondu gukiuma we kinya Nyahururu wa gatatu munyamu wina rwimbo tondu agikonde na ngari kuthie Nyahururu ni mathaa 3 ri wa kana cioro ihana atia yes no kinya maundu macio mothe marorwo tungiroragirwo kana ina nginya wifi munyamu yes tutigituega ningi twakiria first class na twathio toro na riu ni mathaa agikorwo na bara riri wathie na bara ni mathaa 3 ri tugithie muno mathaa 4 kuthie Nyahururu ri mugithi ndukibatire gwithie na ithaa rimwe na nuthu na kwina andu marauga ati wona twarikia kiria ri mweri wa 7 ri githurano ri
ndienda kuga ore marauga ndukawona ringi ukiko kwina biacara ukigea kuona niki tondu biacara guo tondu mirigo ira rathi na kuu ri ira rauma na kuu indo cia mugunda ira irauma na kuu ri riu turori turia tukoragwo turugamirite barabara eno ri na githe tiguo mundu akuage kiria ta riu ungituika twi handu ukwera kabici ri ugekirwo kabici ugaikurukia ri uri murigo waikurukia kabici nginya Mombatha githe hatoke hega muno ni hega muno hau na no akimenya ukienda kuoya mugithi mugithi woyagirwo tauni haria kiria rirui ko nikuo wikaga atia woyagirwo nikuo woyagirwo na niguo thondekirwo wega muno rira njirigite kuo wathondekirwo wega muno by the way koguo reke tuge andu akarau ni urabuka online kana urabukirwo na ku Ngai kana hena mundu wa guthia kirengagira mundu tigiti ka urarego tigiti ta wa KBS saga tondu wakingirira njira ri ngwizia urabuka online no riu ri no nakuo angikorwo mugithio wa kiria tiga mugithio wa kuma kuria mwena wa kiria ri uhitukagira Dandora uthiete nginya Ruiru ri ucio no guo utarihagirwo o kiria ni kiria ndireuria ni riri ni kungikorwo kwina chuki cha beba no nginya ya kiria ya na girigiri no muhaka girigiri guthie karau guthie Nyahururu no nginya ukorwo wina kiria niturabatara information nigetha gukimenyeke ungigikua tondu uririkana ni kwari na wananyukie aria me thirikari-ini makihura na kuga ati ukuaga kiria ukuaga mburi na maguta ma family ya Uhuru atanauma wathani-ini agitiga urenga no wacokereirie ngathiaga rita rimwe ona ndungenda kuigua uyu wi haha iguru ri o wari kianda wake ri atanekwa atiri atanatwarwo kwa murenge ri atanorwo ruoro ri augire mugithi ucio nduri wira ungi urutaga ego tuga no turirikanaga agira nduri wira ungi urutaga indo cia family ya Kenya indo cia family ya Kenya hata atire guikurukia mburi ciao na maguta mabeturu ciao mabeturu ciao uri tikio nitukwenda kuigua makiria maundu megemairie na mugithi ucio na tuge onokorwo ni tuwi ati mugithi ucio ndunathie na kuu tondu thirikari ino ni ikoretwo ikendera andu a karau wega umatwarire kuu tondu he kindu irenda kumonga kindu irenda imonge ikamoria ni undu ikamaririkania ona thaa ici ungetha Dennis Tumbie naku kuu no nginya akorwo no kwa mwena ucio na niwe ni wega turaiga indo cia haruruka ri reke iharuruke tondu riu ri ndui ndagithie na mugithi ona ngikinye uria kuringana uria ngwenda ndepuka jemu ya girigiri no kaundu ona tariu nie ndi na grupu turenda kubanga tuthie o kundu gwitagwo Nyahururu na ni turarigagwo muno ria tuguthie ni tondu wa jamu ya girigiri no ria bara ino irathie na mbere ya kitwo na uhoro ucio wa gwikorwo ati ni tureciragia twethe kabathi na riu handu ha gwetha kabathi ni kaba mugithi tutingire mugithi no book mugithi ona book na first class reke tuge atiri bata wa first class tondu inyothe no mwikinya mugithi ni umwe na haria gwetita Mombatha ati ni ugurithia ati ukiambaga kui ona Mombatha ndie ndambuka first class ndaiguire ko ngiri 12 giwa eyo ni ndege eyo nyamu ni ndege aro thi na first class kama gwithi na ndege uikire kaju keta kajabo uharuke Mombatha na hindi by the way gatu teacher goguo ukona ka kwandikira message ga kwenda kuthie Mombatha ni 3,500 wanu wakiroko ndagithie gwika ate na ndiragithie
Leo githie wirorere Mombasa coke na ndure na maundu renda gwika ku akiuga no wega eke tugieterere tuigue especially matters concerning the campaigns which are down there ndiraigua mbeca kuira itekata kindu gitagwo mbura na ndaigua mundu ungiakua handu marari marakunjirwo ngui 10 ndaigana mwathani Ngai ni hinda ria riu andu akarau Ngai ni amaririkanite akira ndiroria kai uyu witu atangijiucu wanyu masua Ido tungiagire na korona sokia kiyume uyu wanyu nake koe hari tungiagire na kaida kanya kau eka koire urwaigua mukiria urwaigua ona mundu thamite kiama na nwe by the way maratathi-ini kwirito wathama kiama wagirwo ku resign na gwikwo ithurano Kenya no rwaigua ndu to tiri ona ri miaka eri kuoneri mundu ria wana resign ari o mundu gwitwo ri Raila na resignire na agitia giti na akihota yes koguo anybody else ni mamenyaga makamenya ingi resign ni uguo gutirumagirirwo kiri kahia tari kwaja mundu wothe wi giti-ini especially gicigo-ini kia Mount Kenya na bane ni ireka mathabu thaa ici ndireka mathabu magucoka na mathabu maria mareka ni mareka atiriri mundu akamenya ageciria ona ingiruga kiama kiria andu marenda no hagakorwo na ciuria kungotha what is this that you really did for us watangotha but maundu mothe ni ma Ngai wari ndurume twahota kuga ati Ngai woma twerorere muthako tujiangaririe tuone asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kayo kamwe ginige asante sana but the question is wauru ni ukota kumugoca in the current world ina TikTok ugethie gwiciria mugoca ugascroll ukaigua TikTok the andu maratumanira dunes ino no wacoka igua unaweza nirudishia nimetuma kwa makosa ama uidirete ona no wiciria ni mbia siama uidiriti tu delete tu tafadhali no people have gone to those levels cia go solicite riu akimenya riu mundu ucio aikenya muico kuri andu aingi at a particular time ni arakira akamenya he uricoka maitu nguragia atiri ucio niwe no oneke ngaragu iria ije no ri ozo jera auro birigo yothe rikwenda kumugoca ta imagine nya muteyoma ikirite ogwe igoke gatonya thimo-ini yaku ndu andu maragerera maundu maingi muno urecia temptation itewe hana atia iguru tondu ndu ndungikimiona ningi urenge ati utharie hau kama kora na mbeo ni ukamba kumithia with a fine witagwo fine ki urie na fine tu kia tumocio andu angindumira mbica hana uguo niki na no mbere ya uriti uguo nigetha ucoke haria he namba ri okoe gutumite mbica ithano ukoe gucithiete ciothe thuru ukamba kuria aira ngoma you satisfy curiosity. Oh, my question will be, who would this be and why could she send me such a photo? Ukwamba kuria kana ukwamba kurora nigetha umenya atumite ki andu ndokia kiona nigetha kiuria ni wanda kiona nginya mbio cithie thuru wacithie thuru ri riu ni wake mugoca hau ona wi mwaure ndakwira andu mera ngoma njuru muno erorura you know I'm telling you. Yes. It's not out of experience. Yes. But something that I've had. Yes. Mundu akirete ugakwira ati mukirete nake akwira riu itaine. Ine. Riu no andu me. Ona ndiu ino. Ndiu ino. Heti akwa yugithia ndu ino. Agakwira masinsi ari I don't know. Na ukamatara kenyone. Wazo kai hoti ni ukaruta masinsi.
ukaiga mokora wari kyo kaiga na timoru no jikeria na beo na ithero iga mutio waine ndimwani tajikeria na beo anyita na muri hau by the way ukahura yes ukaigwa na wena kore yale wamwira nimepata hizi mapicha zako na zinakaa poa sana, unaitwa nani? Pole sana, nilikuwa natumia my boyfriend. Nilikuwa natumia my boyfriend nikakosea na namba moja. No, you looking good. Hebu niambie what's your name? My name is Ivy. Na pole sana, I was asking kama unaweza delete tu hiyo picha tafadhali. Please delete. You don't have to be sorry. I'm so sorry. I'm so embarrassed. No. Very embarrassed. No, I'm a man like your boyfriend. I'm a man like your boyfriend. Don't be sorry. Hii namba ni yako hivi? Yes, it's my number. I'm so embarrassed. Nimekosea na namba moja. Badala ya kuweka 18 nikaweka. Why are you sorry? Why are you sorry? Why are you sorry? You shouldn't. No, it's so embarrassing. You shouldn't. No. Don't be embarrassed. Don't be embarrassed. Hiyo picha ikafika in the media vile kutakuwa. Kwa sababu itakuwa aje. What's wrong with you? With the wrong reasons. What's wrong with you? What's wrong with sorry. you? No, you shouldn't. You shouldn't. Please delete. Promise me that you will delete the number. No, I'm very excited. I ain't deleting anything. I'm very excited. Utajira ati na ndio kwa uritwo murigo. Nigetha kumugoca. We hau ukipagini. No, the devil is working overtime. Yes. Nari na itheru. Yes. Na mahinda ma ithako. Mahinda maya ni mahinda maria merirwo ni ma muthia. All the signs na ndi turikinya ha twambiririe guthomaga kindu gitagwo the end times. Yes. Eschatology. Na guku mahinda-ini ma muthia kweritwo atia nikinete gugakorwo guikaire. Wanyita tuthoma no kono rita rimwe tukera muthoni tuthomerana tuthomere hana nigetha woigue. Wanyita tondu mundu ukunyita mbica ciake muiritu ureretwo agakura na kagimara na koya kivande thiini wa Kenya acoke anyite mbica ciake cia urathoni nanyita acikirie andu nginya na taramenya nia kou ni kwiyenda andu random kou ni kwiyenda koru muno kwiyenda muno na koru piu tondu mbica icio no irandikwe mundu wikiria wi thibitari na ingi guthukia nginya meci ugikageria ku explain ati nduramenya no ucio ati ndui ni mbica yaingira muri hau urigire kindu mukorora macitambagia uria wonaga andu a makoragwo kamite macambagia message maku gatuma kwa hi that's what is happening. No, things are going south, my friend. And kuri andu monete riu gutire wira ungi utigarite thi no tire bata wa gutuika karani wetagirire mbia wetagirire mbeca muico wa mweri indi ro ngithukuma maita meri matatu o muthenya na aria aramenya angeci andu hari namba andu 50 aria guikiria andu 50 andu 50 yani ni kana ingi andu 50 yani andu atano kaito kere kalorigine andu 50 50 aliku na matina ne ugo na kwata andu 50 ni aramenya andu atatu ni magu come back aliku andu 50 uga andu atano ana no mekuhura no bale tondu ale gwake amekuhura nige kojo nyamo ni gonna say andu 50 wadi akibaka wali kala thiri kwe ndwagithie muno ndwagithie muno aikorwo maina mundu ugwitwo etagwo Maina wa Nyaguthia Kĩina augire kwa mutumia ucio niguo kaga nginya andu a ngari na marori na maguru na nduthiri na iragitari aigite nginya kiragitari kiurauga we na indo ndio gutiari thimu riu kwina cio na indo ni mundu urahurunja tu mbica ciake random numbers acihurunja sasa anakaa hapo anagoja riu athikiririe akigua hena uria wa mbere wakihura alo
Hi. Sasa. Niko poa. How are you? Very well. Mimi naitwa Kimathi. Sema Kimathi. Ni mambo nimeona pade kwa mtandao na hii mambo ndio hata tunatakaga. Ni mzuri sana. Wapi huko? Hapa kwa WhatsApp. Kuna nini? Kuna picha zako umeniwekea, wacha my God. Oh my God. Nimetuma kwa nilikuwa natuma nimekosea namba. Oh my God. I'm so sorry. Sikuwa najua hata imekuja kwako. Kama kuna ile mambo inaletaga tofauti kwa maisha, wewe ni kati ya hiyo. Mimi nigeomba tu bwana Kimathi, please delete it. Delete hiyo picha sababu nilikuwa natumia bwana yangu ama nilikuwa natumia boyfriend yangu ako majuu. Anakuanga US, so nilikuwa namtumia. Najua anakuja December, so nilikuwa namtumia. Pole sana, nimekosea namba moja. Let me check hata kwa nini nimetuma kwako, imekuja kwako. Ivy, your boyfriend from Maju from today. Kila usaitani like ahoro aiga ahoro ahoro Amerika ndio hata kukogoza ta kukogoza akora by the way meci thukire wikageria ku convince mundu nake ucio nake ndari na uru amutwara borithi akaiga nie by the way ari namba ya thiri ora gutagiriire. Yes. Ndatumagira u ndatumagira my boyfriend ndatumagira my boyfriend gihitia namba gigithie ku uka kwi mundu ungi kwi mundu ucio igo no coka ukaigua na guku gwa andu maikara thi igo mundu akiwa no reke nguire saa zingine inyona ari ngegeyo nake ni arora maundu makwa muno kamuria kari ki kwara erigete thunguru rwingi hau koboke goke kombo thimu-ini yakwa goke komba thimu-ini yakwa kamuria ati wathire atia ngwira munyaka ukoraga mundu haria ikaire nie ndari haria uguo mairia ma Mirema horerete uguo ngona mbica cia mundu ciaingira haha thimu-ini yakwa na ndiamui ngwire nie weekend iyo irathirire ona ungiranjitire ndungiranyitire Saitani akaiga andika ari mwaure ndio hata kugoza andika ari ule ti mwaure no in this era and age. Yes, I'm telling you it's becoming difficult. Yes, it's becoming very difficult. Na rĩrĩa wakĩigua atĩ matukũ-inĩ ma mũthia andũ aingĩ nĩ makendaga no makaremwo. Yeah, unajaribu. Yes, lakini unashindikana because it's becoming difficult and very hard.